Aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Roysambu marokeirwo nĩ ndeto cia gũtua nda, kĩmako gĩkĩoneka mothiũ-inĩ mao kumana na gĩko kĩa ũnyamũ kĩrĩa gĩtabanĩirio nyũmba-inĩ ĩmwe ya Airbnb. Nyũmba-inĩ ĩno ya Greenhouse Apartments nĩkuo mwĩrĩ wa mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũhithũririo ũtinangĩtio icunjĩ na kuohwo na mĩnyore ya gũte takataka. Kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani nĩ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba kũrĩa gĩko gĩkĩ gĩtabanĩirio, atarĩirie atĩ mũirĩtu ũyũ ararĩ hamwe na mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũrĩa ũrakomborire nyũmba ĩno thaa 3:20 ũtukũ wa ira. Mark Auma, mũruti wa wĩra nyũmba-inĩ ici, nĩwe ũhithũririe mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ, agĩtarĩria ũrĩa agĩire na njiriri thutha wa kuona maroro ma thakame maumĩte nyũmba-inĩ ĩno. Asubuhi nikiamka nikifanya nataka kufanya usafi, nikifika hapo chini nikapata paper bags zimekuwa wrapped. Zikiwa wrapped, nikishika nikasikia ni kama mwili, ikabidi nipigie mwenye amekodesha nyumba ili nimuulize kama, cause I was very surprised kulingana na chenye niliona. Aratarĩria macokire kũhithũria mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ ũtetwo ibuba-inĩ rĩa gĩko ũtinangĩtio icunjĩ na o gĩcunjĩ gĩgekĩrwo iratathi-inĩ mwanya. Miguu zote mbili zimekatwa, ziko kando kando, then from here to hapa hizo zimewekwa kwa juala moja, mguu moja side moja, hiyo side moja. Abithaa mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria mwena wa Kasarani Jimmy Kimari nĩ ũmwe wa arĩa megũkinyĩtie nyũmba-inĩ ĩno, akĩruta mũkana wa maabithaa a borithi gũtabania mũngũrũrio kũrĩ ene nyũmba cia Airbnb arĩa matagathĩkĩte mĩtambo ya CCTV. Mtu yoyote ambaye ana operate BNB bila CCTV camera, kitu kama hii ikifanyika, next time we'll take action against that person. Umeelewana? Kila mtu lazima ike nini? CCTV camera. Oho nĩorĩtie arũgamĩrĩri a nyũmba ici gũtigagĩrĩra nĩ marandĩkithia riboti nginyanĩru cia andũ arĩa marakomborithio nyũmba ici. Lazima uchukue details za watu wote wa usiku. Lazima. It's a must. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa maabithaa a borithi gũikia ngono mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩngĩ o ta ĩno, kũrĩa mũirĩtu Starlet Wahu akorirwo oragĩirwo nyũmba-inĩ ya Airbnb mwena wa South B gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.